Utheru wiragwo ni kindu gia bata na riria waga guthingatwo mirimu mingi no ituthuke na muingi ukorwo uri ugwati-ini. Kaunti-ini ya Kirinyaga ino niyo mbica iria ikoretwo kuo thibitari-ini nene ya Kerugoya giko gitangiroreka o ati no wicirie kuri na kiara thibitari-ini uyu. Kurumirira thina uyu manathi makiria ma 10 ni manyititwo ni murimu wa kuharwo gatema na riu gavana Waiguru ni ombite kamiti ya mwanya na kumihe mathaa 72 gutigirira thibitari uyu ni watherio na oho kamiti ino ina ihinda ria thiku 14 ikorwo eneanite riboti ya mathina maria magumeire thibitari ciothe kaunti-ini ino no ria mekurumbuyo. Ihinda-ini o riu murugamiriri wa atumia kaunti-ini ino ya Kirinyaga Wangui wa Ngirici ni egwikinyitie thibitari-ini uyu kuria amenereirie mbica iria iri thibitari-ini uyu na kuria thirikari nene kuingirira akiruta mukana ati ndeto ino yaga kurumbuyo ni egutongoria muingi wa Kirinyaga kururungana. Thibitari ino ya Kerugoya akorwa ni nemu county government sisi rikariuki tafadhali CS health intervene na ndiraboya wone mukando uyu na uvote kuona kile twavota kuona guku ni kindu kina kieva ni kindu kiratuma andu mekaremena kimako. Muikariri giti wa kiama kia arigitani kaunti-ini ya Kirinyaga Paul Mwaniki ni ateterithitie murugamo wao wa kuiga miro yao thi kwa ihinda ria mathaa 72 makiuga mihango ya urigitani ndingithii na mbere kuhana uu na oho makiuria aruti wira 346 aria mafutirwo wira macokio. It's an unspeakable matter whereby patients don't even have the basic amenities to use. What kind of an operation do you expect to run smoothly when we're having these challenges? We say this and we join everyone to condemn the current state. Nyumba iria atumia maheagĩrwo ciana niyo ĩkuĩte Britatha kuona gũtirĩ na indo iria marabatara. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Waiguru augĩte thibitari ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra arwaru aingĩ gũkũ akĩũria mbunge ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtũkia minista wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa rĩtwa rĩake rĩneanĩtwo nĩguo kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njĩtagwo Wangui wa Muiruri.